Oro wa mundu muthingu Jehova kuga atĩ nĩ gũtũmaga tũma wĩhande wega na igai rĩrĩa Ngai akamũhe nĩ kũmwehereria kĩmako gĩake agĩtware haraya nake gũtirĩ mũguĩ wa mbara warĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo gũtirĩ mũguĩ wa mbara warĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo yakonania atĩ nĩamwendete amũteithia otane cira icirithĩrio-inĩ rĩa thũ ciake na ningĩ mwara ũri wa ngũĩ na indo ciothe iria thondekete cia mbara ciothe aciagithie hinya gũtirĩ mũguĩ wa mbara warĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Yes. Karangu wa Muraya. Uyu mukuri no uyu. Twacemanirie rĩa mbere harĩa Eden Bay. Na uririkane? Ane mĩaka mĩingĩ mbere. Nĩakuoete. Gĩkũrĩ ũrĩa ini rĩtirĩ hakiri. Ko kuma tene no wagĩtheraga ĩ. He gũthera kwĩhoraga ũkamenya. Mũtheru no ndũrĩ kĩndũ mũhuko. Ego big name no man. Nĩakuoete. Ndaga gũkwĩra ũguo ĩ. Ndingĩendia gũkwĩra. Rĩu tha ici no ũnjĩre. Tondũ na ingĩkorwo ndĩ mũtheru rĩ ndingĩaga cia kũgũra ndibia. Nginya ũkĩgũra karanji rĩ ona kũiguagĩra tha. Na nĩke gĩkwĩre ndaumĩte kũrũria CD marigiti. Ngai. Utherete ũguo. Na ngĩigua biũ na nĩngũkũgũrĩra ranji ona ni at least tondũ mũndũ mũtana rĩ ndatanahaga tondũ ena nyingĩ atanahaga tondũ kuma ngoro-inĩ yake nĩendete gũtana. Yes. Very good. Geithia mwĩroreri tondũ nĩ njũĩ gũkũ online ndũkĩrĩ mũgeni mũno. Rĩu mwĩroreri nĩ wageithĩka niĩ njĩtagwo Karangu wa Muraya ndĩ mũkũrĩrwo mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na MC wa magongona still ndĩ wa maũndũ maingĩ. In fact tuonana rĩ wangweteire mũno OMC ũcio nĩguo ndutĩte mũno na Ngai nĩ mwega tiga no kĩhũnda ihinda gĩkĩ rĩu gĩa COVID ĩtũmĩte maũndũ makĩritũhe no rĩu nĩ tũretĩkia nĩ thiĩte thirĩte na bũrũri-inĩ gũcoka back to normal. Nĩ njũĩ ndũrĩ na crew ya kĩrĩa gĩatũma ngwĩte na nĩndarigwo mũno nĩkĩ gĩatũma ũnjethe ũguo no nĩkoretwo ngĩkũrũmĩrĩra na akorwo he mũndũ ũkoretwo agĩtrend nĩ Karangu tondũ rĩu no menya nĩ ũndũ wa kĩgoco rĩ no ingĩrire kũrĩa mitandao-inĩ hĩndĩ ya COVID na tũkipu busy mũno. I think ndiĩ ka kwĩ mũndũ wĩ Kenya no tũrĩ ũrahetũkĩra kũrĩa New Well na agakwĩrorera mũndũ wothe ũĩ New Well nĩ oĩ Karangu wa Muraya. Rĩu rĩa rĩrĩciria rĩrĩa Ngai aheanire COVID yoka tũkĩrana atĩrĩrĩ handũ ha gũikaraga oro ũguo rĩ reke tũkumagie Ngai tondũ tũngĩmũkumĩria mathĩna-inĩ maitũ nake ndangĩtwagĩra njĩra. Na rĩu thutha wa gũkũrũmĩrĩra nĩ ngĩonete nĩ ũrutaga nĩ ũkoretwo ũkĩruta mawĩra ta maya twanaruta nĩguo na mangĩ mamo magatũrehera mathĩna maingĩ mũno ona tũgĩtungatagĩra Ngai na maybe before maũndũ macio mothe no ũgĩke introduction ya gũtwĩra New Well nĩ ndũ weciririe ũguo nĩkĩ tũcoke rĩu tũke harĩa kĩrĩa gĩatũma tũke haha nĩguo. Wa mbere niĩ njĩtagwo Karangu wa Muraya na gwitũ nĩ kũrĩa Mathioya kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ na ngĩrutagĩra wĩra gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩkuo njethagĩra mũtu nĩgetha family yakwa ndĩgakĩhũte. Na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kuma rĩrĩa COVID yokire nĩ ndambĩrĩirie ona COVID ĩtanoka andũ aingĩ manjũĩ na gũkorwo ndĩ live thĩinĩ wa Facebook ngathiaga makesha-inĩ mohiki-inĩ magongona-inĩ mothe ngoya thimũ yakwa niĩ ngaikara oro ũguo andũ othe ngamonia nĩkĩ kĩrahappen kũu na nginya andũ mananyenda mũno na amwe nginya makahetwo nicknames ta Bishop wa Facebook nĩ kũhunjagia mũno Facebook but I thank God tondũ nĩ Ngai ũkinyagia mahinda macio. Hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire nĩndarigirwo rĩu nĩ atĩa gũgũikara na Ngai akĩhe idea ya gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo online platform o ya kũhunjagia Ngai na gwĩtaga aini aitũ na nĩ njĩtĩte aini aingĩ mũno. In fact yo nĩyo platform ĩra hostire aini makĩria ma 300 kĩmera gĩkĩ gĩa COVID. Oru he hĩndĩ ndĩrakoragwo na aini 10 aini 20 ngoka ngameta hamwe mũndũ agoka akaina rwĩmbo rwake na ngera macambĩki makwa mafans angĩkorwo nĩ wateithio nĩ mũini ũcio mũhe kĩndũ na gũtirĩ mũini na aini arĩa othe manoka kwa New Well na ingĩ mũno manainũka makĩnjĩraga Karangu kũu nĩ tũrathimirwo ahunjia magoka
ndina amwe nginya mokaga makanjira Karangu nie kuma ndoka gwaku ningite na arata ingi muno akuma na guko US amwe ni mandathimite muno kina giki ndirareheirwo ni mundu wanyonire ngihunjia Newell so Newell ikoretwo platform ya gukumia Ngai na kumwambararia turi oku na wihokeku wake no muingi tondu ni waheanire Newell naguo so wabere before na tugithiite na mbere ri andu ni macokete kuria kai Karangu arathire naku kai ningi ataenda guturehera kigoco na igutura enjoy ni gukoretwo na moritu maingi muno tondu o kindu giothe kiega ri ni kiri bara cia kio baruri na riria ndambiriirie Newell ni ageire na bara nyingi na all of a sudden riu kira kigiritie ngorwo ngika Newell for the last 3 weeks ni ati ndahurirwo thimu ngirwo riu kuria ndirekagira na kambuni iria ciagihete indo cikinjira riu ni kurahingukire cigikinjira riu indo ciao na magukamba ukiruta wira nacio riu ni ndiahuthagira indo ciakwa na nikio onaga gutire muini ndirarihagia ona umwe ungiuga gutire muini ndeta hau ngamwira he 5,000 he 10,000 no riu thaa ici ndire na horo ndire na kundu gwa gwikira show ciakwa no ni njui tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi Ngai mwene Newell akorwo yari ya Ngai niwe ugutuma icokerere. Awesome. Yeah. Thank you so much. Yes. Riu o gacagaca-ini icio cia Newell ri ni wakinyire handu ngiona na wambiriria guteithia na guteithia ti mundu wendaga ni situation igukora na ukorwo ndweciragia ni ugekora ugika uguo. Undu wa mbere ngwire baruthi ri Newell ri yambiriirie tene ni haria riu itokite kumira tondu ndathiaga ngetha muini ngaikara nake handu thi taru Newell ya mbere ndirikanaga ona kigoco ke mbere kurehe heze ndungu thimu-ini tukimuria thire ku twamekire tutirite thimu na cuba cia soda ndakaririkana ndiari nginya na study haria Kiambu Road na niho hindi yo ndambirie kugia na andu maranjira uka tukuhe handu ha gwikagira show undu wa keri ri guteithania ri twambirie tene nitwikite maundu maingi muno nituteithĩtie andu aingi muno no ungiteithania na nduikaine andu matimenyaga thina uria munene ukaga riu guteithania na andu ni makui guteithania na andu ni mekite atia ni makui hau niho bara nenehagira muno tondu mundu uria ukui ri tariu we baruthi twacemanirie nawe ngiururia CD marigiti ndi ndakureheire rwimbo rwakwa haria Eden Bay na ni nguririkana rwari rwakwa rwa mbere wetagwo ni ngithaitha muno ngiguthaitha mangikwira baruthi ndaguthaitha na Ngai ni kinya cia gukugurira cai ndire na ni ndendetie CD igire na ngikurihira managu na ngima haria Eden Bay ni nguririkana na ngeinuka na undu uria utoi ni atiriri ndainukire maguru ondu ndeciragia ndacoka marigiti ni ngwendia CD no tondu kiria ngwendetie ni ndakugurira ranji nake no ndaiguaga atiriri reke ngugurire I wanna tap that anointing ndinoka gukwira mukawa ni ngukuhurire thimu ngigwetha muno njoke ngukore mukawa na ka bill ga 200 ne muone gwikiriha ato ndio mundu na ni unduire wakwa njugaga andu aingi moyi nigedo mundu ndaheanaga tu ni ari ndaheanaga tondu andu aingi maheanaga ena cio right mundu aheanaga tondu wina wendu tondu korwo andu aria membia ni maheanaga ri Kenya gutingiri thina reke ngikwire gutire mundu ungikorwo gwe muthini Kenya korwo andu aria othe mena mbeca ni mekaga atia ni maheanaga right riu thiini wa gacagaca icio of course hingo ino ni irakigiri na impact makiria na iragiri na impact tondu wa riri hingo ino ya guteithia ni ndeithanitie in fact Newell ri nginya hau ikinyite ni ya make maundu meri manene muno undu wa mbere ni irateithirie muini wetagwo Ezekiel M. Jacob na undu wa keri some few weeks ago irateithia mwanake twathomaga nake ndonire agitrend YouTube yene ndona agitrend ri ngiona maritwa aretwo John Gitutho Mwati ngiona mundu ni ndimui ndathi comment-ini ri ndu amwerigithiria ni umwe ngimwetha ndiare na namba yake ngigeria kuhura ngeria kuhurira andu thimu ngiheo namba yake ndahirwo namba ri ngimuhurira ngimuria niki ndirona ugitrend na nina ndiwe ndeto ciaku akinjira na ni ndacemanitie nake Kenyatta ahite no ndiamenyaga ni gwacokire nyama iria kirirwo guku ri cigekigia na cikiambia kuregana na mwiri cigikorwo ni irakura riu nicio cirakuraga igacuha na Newell na kugerera Karangu Muraya ni turahotire kumuteithia na mwanake ucio thaa ici
twetereire kuma mweri 8 nginya mweri 12 muthenya uria ndagitari kuma kuria Cuba uthondeka na kuria Murang'a level 5 uria atwiririe ati niekite plastic surgery ta 50 successful ekumutwara thieta na akimweherie nyama icio na mwike plastic surgery aya ucio ni mundu wa mbere undu wa keri ri ndahurirwo thimu ni murata wakwa na ndamwitete kwa New Well muthenya umwe na magoka na Elijah Mira akihurira etagwo Ezekiel Jacob na rohuruka uhoro ahurira pole dina kahoma kanini ahurira thimu ri akinjira akihurira thimu akinjira Karangu hana atia akinjira Karangu ni ndarwarire no twi nake show-ini ri na andu aria marumagirira New Well na page ya Karangu Muraya muthii murore kigoco twekite nake na Elijah Mira na Ezekiel Jacob akinjira nie Karangu ndu ni ndarwarire mwiri wakwa ti mwega ona twikore kigoco-ini ni njira andu kanyinithie muno nikimuna ni sawa no riria ahuriire thimu kindu after 3 weeks akinjira Karangu ndenda tuonane ujiro rio kundeithia tondu nie ndina thina wa mwiri ngimwira ni ngwetha muthenya otoria mihango ikoragwo i miingiri ndiahotete gukorwo nyonete wiki ria ajethire imwe ri ndionire chance ya guthie gwake no wiki ya keri ri kwi muthenya wa Wednesday ri akihurira thimu akinjira Karangu tika kureka thinike ukatu wayo gukorwo ni ukakinyira mundu umwe andeithie ngimwira ni ngugithie na riria ndathire gwake ri muthenya ucio ndiathire kwari wa Wednesday nake Ngai agiteithia muthuri murata wakwa witagwo Martin wa Janet agikorwo nake ni athire kuo na he muthuri ungi wa Naikuru witagwo Ng'ang'a Bezu ni ahuragira thimu akanjira na muthii murore muthuri ucio ti mwega tondu muthuri ucio nake no warugamagirira thibitari yake riria thondekagirwo kuria Eldoret rifaro uguo ucio nake riu riria njirire ri na ni muthuri Felicini akinjira ndaguthaitha Karangu thirore muthuri ucio ni ndagithinde twacemania na Martin wa Janet haha kindu muthenya wa Wednesday hwaini akinjira nyuma kwa design na ni ndarekondi nyamo yake ni ngamekera YouTube rucio no angikorwo hari undu ungihota kumuteithia ona aye muteithia ngimwira atiriri Martin ni ngumhota kumuteithia ta wewe wina ritwa inene ake ndungeciria ati no ikona impact yo yothe ngimwira Martin wewe wina ritwa inene kunjinda ni ri nguhota kumuteithia atia akinjira gwika atiriri we thi umuteithia hari gwika atia ukuhota ngimwira nani rucio ni ngathie no thacia Ngai ni nyingi muno barudi ndathie ku muthenya wa Thursday Ngai agikira maguru makwa mururumo kindu kiria kiinainirie andu aingiri ni mururumo uria Ngai ekirire thiini wakwa tondu ndathire ngikua mundu wakwa wa kamera ngikua DJ Josh ngikua Bishop wetagwo Ibrahim tuinaga nake ngimwira ni tuthiei ngikua Chege wa Wiri na ngikua muthuri wetagwo Mugunyi ngimwira ni tuthiei kuo thi tukona muthuri ucio inyue muhoe na ninjaririe andu ndakinyira kwa Ezekiel ri akinjira atiriri arabatarwo 1.5 nicio cigiritie athie thibitari na arabatarwo 1.5 tondu ena cancer ya ini na pancreas na hau ri hena infection akinjira gani taka growth karakura gatagate kaini na ki na pancreas akinjira ndagitari araugirie atiriri no nginya ambe atwarwo thieta na kurendekana 1.5 ni ndaiguire cie nyingi tareke gwire baruthi andu rimwe ni matu mistake naga in fact we don't have that much money reke twarie ma we don't have that much money no ko wina iretwa inene no besha nduri kana tiguo that's true riu ni ri ngimwira riu ri ni ndiri undu nguhota no nguingira online ndio haha Facebook nguingira page ni yakwa ndio haha we warie na andu na arata akwa mangeigua ni megukuhe mbeca mahutio ni Ngai makuhe ni njui atiriri ni uguthondekwo akinjira ndire na thina mwendu kithe ndui no hoti wa kwiyaria akinjira aya ngikingira live Ngai agikira ciugo ciakwa hinya tondu riria etariririe hari andu umenye ucio ni muini wa matuko maingi riria aririe hari andu Ngai agiteithia andu makimuhe mbeca egoririkana ndari live ni ndonaga hindi yo line yake ya mbere ikihura tukioya line ingi o yake and then andu ni mamba mamuona ringi tondu ni maikarite muno mangikamuona point number 2 ri
mundu uyu uria mamuona ri andu othe makamuiguira tha. In fact some people maugaga nginya twi life manini gukomba ndakomba ndafurica tondu menya hindi no kimera giki gia corona maundu mau maritu mundu akauga ni ndakomba ndafurica nigetha ndiheane mbeca ici. Ngai ni mwihokeku muno. Oni ndirikanaga raini ya mbere ni yaihurire those were 300,000 icio tukiuga ni ciaihura na Safaricom makihura thimu aya no mari gukaria atia nike guthire guku mbeca no gutumwo mundu aratumirwo twaihuriyo ya mbere ri tukiambiririe ngi nayo muthenya ucio wa mbere gikinyia kindu 200,000 tukiona riu impact ile ya make ni kuma 200,000 maigana 5 muthenya wa mbere na ndu expect ogwo ni ndiakomire ni gukena tondu ngoro yakwa na Ngai ni muira na baruthi njaragia ngigwetaga Ngai tondu ni njui ni aninanaga njaragia ngigwetaga Ngai tondu ndi muhonoku njaragia ngigwetaga Ngai o haria na ni njui ni kwandikitwo ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru na tondu ti itheru ndirari gweta nario nikio ndiri gwetaga nie mwene ni ngoro yakwa ni yakenire muno muthenya ucio kuona ati riciria riakwa ni riatuma mundu agie na mbeca cingimutwara thibitari ni riacokia muoyo tondu money mbeca icio we waciona wonire muoyo ni nie ndarigagwo atiri ni ati ungingihota kumuteithia na hariukia mwihoko wa mundu uyu ndakwira utuku ri akihurira thimu tondu twainukire na ngwenda gukwira mbere ya Ngai na family ya Ezekiel ni aira nie nginya andu akwa kamera ndamerire umuthi ni muwe turi guthie kuria kwa Newell tutumirwo muhothi ni ndimuheaga umuthi mwitikire twatinda wira wa Ngai na producer wakwa witagwo Wendi ni muira no na DJ George kimera ni munye twatinda wira wa Ngai tigana ina ndeto icio reke itoinuke tuonera Ngai agwika atia egwika riu ri tukambia gwiciria atiriri mbeca ni cioneka twina 500,000 twendaga 1.5 riu twatiga 1 million million ni imwe tugwika atia ngimera atiriri ngira family kira tungika no wetha muthenya ungi twi andu aya thiku ciganona tucoke haha tucoke tuhurire ndagitari thimu wa kuma kuria Moi Rivaro Moi Teaching and Rivaro kuria Eldoret tumwire atiriri akwarendaga 1.5 ri riu deposit yake iho gugiuka mundu umwe wa family na idea akiuga atiriri mundu uyu tondu health yake ti njega ri tukiuga ningi tukumutwara nginya Eldoret niguo kugia thina itu tondu twina mbia ri hetu tangietha uria tukumutwara haha hetagwo Nairobi Hospital ugituika niguo gwethwo mundu ukuhota guthie kuria Nairobi Hospital na ethe appointment Ngai agiteithia muno ikioneka ionekire ningi the following week muthenya akorwo ndirahitia muthenya thiku no ndiganirwo I think muthenya wa Thursday na ithu na ningi mera atiriri Thursday atanathiire akoraga thie thaa 7 ni tugakorwo tukite guku twikira ifu ingi njokere uthie ni mobilize aini ayangi hindi yo nginya Martin wa Janet na Ngai amurathime ni ekiririo horo ucio YouTube na guku YouTube andu no maraheana mbeca koguo mbeca no cirathie na mbere na gwika atia na kuingira kiria nie baruthi ngwenda gu confirm na ni confirm uyu uranjirorera ni giki nie mwene tondu ni ndamenyaga mbeca ici ciothe ni cia thibitari ndire handu indendaga kuhucicwo mbeca-ini icio ndendaga atiriri kioneki giakwa na ngoro yakwa ni muthuri uyu ateithike na ciugo iria ahurire muthenya wa Thursday utuku twarikia kuona 500,000 ni ahurire thimu utuku akenete muno na ari ona ruo akijira Karangu ni kwenda gukwira maundu meri matumaga murimu nenehe akijira murimu rimwe ndunenehagio ni ruo unenehagio ni thina wa ngoro na thina wa muhuko thina wa ngoro ri ni gwiciria aria makurigiceirie thina wa muhuko ri ni gwiciria ni urabatara mbeca na nduri nacio na ngigwa uria muthuri ucio anjira ri ni ciugo ciama kimurareke ngwire awa so long as we muoyo na andu ni maronanirie wendo munene muno ngwenda umenye no uguteithika akijira Karangu ni ngwenda gukwira undu umwe na ni ngutwika mwihokeku na kiria gigatigara no ngakwira tondu nake riu ri kioneki giake riu ni kianeneha na tondu ni oine ndendirie mugunda wakwa ni gukorwo ni undu wa murimu uyu kiria gigatigara ni ngatigirira ati ni ndagia na handu ingita hakwa
ngimona ni ngugeria ku mobilize na ngerie gwika uria wothe ingihota nigetha muturire waku urugame Negwa akijira atiriri no gukorwo na mbara nyingi no we witikie Ngai uria uragutumire guku niwe Ngai wa ma ciugo cio ni citumite ngie na hinya muno baruthi riu ri ngibanga show ingi ona ni wele yakwa gita producer ngithii ngeria na management na directors ya ciangi kimera riu ri tondu muthuri ucio ni twamuteithia rita ria mbere ri ni tuthie ikuo hindi ingi tuone kana mbeca icio ni cigwika atia mutirikitie thabari na njira nguhi riu tugithie ningi kuo na ngita muigai wa Njoroge ngia murathime muno agiuka iria mwakeire ni muhandu mucini ni o gwake ni ndiramwona muri othe muikairite haria pana nginya Sir James acio the o gwake nyumba hindi muigai ahoire na akirira muno mahoya mahutirie andu aingi muno hindi o twari o hau tugita mundu ugwitwo muigai wa Njoroge Sir James Ben Githae mundu ungi ugwitwo riu na hacege wa Wiria turi nao and Lawrence mundu ugwitwo Mugunyi turi ona othe na Githae na Samiro ngo ni okire na mundu ugwitwo Joe Joseph no othe magiuka na twathie kuo ningi Ngai agikira maguru ningi maitu na miario itu mururumo na muthenya ucio ri tureka show ri nirio turatwara Ezekiel thibitari etongona mugeti ambulance no turaigua nirio ena appointment kimera atiriri tondu muthenya niguo muroneka ri mureke twike show mathaa makuhiriria tondu appointment yake ni ya thaa mugwanja ri na ngari cia barabara no cia kwehererwo ri tugwetha ambulance turi o haha tuhure thimu ambulance yuke ona Sir James no waingirire Google o ndagitari ri ekuria na Nairobi hospital uguo tutikumwira tutumire ambulance tukiuga tugwetha ambulance ya Thika Sir James agigicietha na ikioneka igiuka ikimugira hau kindu 12:30 no gwenda witikie na Ngai mathaa macio magiuka gukinya ri mbeca citu ni cikirite 1 million iria bataraga ni kindu riu 1 million iria arabatara guthie nigetha athia gathondekwo uguo tutigetie kindu 100,000 cimureki uhoro tureki uhoro tukira na atiriri tondu mbeca ciho tha ici ri na mundu wa Ngai na afya yake no irathie na mbere no arahinyiririka ri reke twarwo thibitari Ngai ni mwega tondu ambulance ni yokire na by thaa mugwanja ari Nairobi hospital aigithie na ithuĩ tugitiriha show na tukionia andu nginya ambulance igiuka tondu guku ni kuri andu metagwo toma matetekagia uguo murauga ni ma niega na ni arata itu nio mafans maitu no matietekagia uguo murauga no na ithuĩ tondu tukwenda kuiga undu wothe utheri-ini ri ngimera nginya ambulance yoka show them ni nginya gioka kai no ndirona ai twikirite nginya kamera tuga andu aya ni monio nigetha mundu agakinyia ciria atiriri ni advantage pratic kana kuhoya mbeca na murwaru ithuĩ ni tuya thaa ciuma mugwanja cia ndagitari twira na handu ha twambe tuikare kuma rucini nginya thaa mugwanja ni twike show nigetha mbeca cingioneka ri murwaru witu ndagathinika thibitari kwa wendi wa Ngai ri ni agitwario thibitari muthenya ucio na ni ndarikia show ri ndaumire hau ngithio Nairobi hospital ngithie barabara ngithie Nairobi hospital ri ngirwo Nairobi hospital tondu hindi o covid irari iguru ri gwituika Nairobi hospital ni kwaga gitanda kina ICU o ndagitari ugire tondu wa thina wa breathing system ni agukwendeka kundu kwina ICU kuu ni kuo akuigwo na riria gwatuikire uguo ri ngikimera atiriri ethai tumai mundu umwe ethe kuria Kenyatta agithie Kenyatta na gwituika ni kuoneka na ningi konda kinya Kenyatta ngithie na tugitiga riu ni akiona gitanda tumwa ku very late at night rucini ri rucini wendi wa Ngai ukihinga wendi witu wari ahone no wendi wa Ngai ri wari wa kumuhonia biu tondu rucini ni ndahurirwo thimu in fact ni ndamenyete kuhuruka kwa Ezekiel by the 10 by 6 kana themwe cia rucini ni ndoi no ni ngiuga atiriri tutingiburiikira andu uhoro oro uguo ciana ciake itoi aria maciaranirwo nao matoi mureke nginya hindi ria mundu wothe ari menya nirio ndira andu na mundu wa muico amenyire kindu thaa 8 na thaa 8 ni ungirora ni nderirie andu othe atiriri ni tugugeretie muno no wendi wa Ngai ni wega atia ni we wahinga Ngai agikihurukia muthuri ucio yari ruo ruria ndanaigwa runene muno
mundu wa keri gukua githemba kiu na akahutia muno ni Ezekiel. Wa mbere ari my dad, undu my dad twaritie nake oro uguo akinya kuria Metropolitan akihuruka. Riu uyu nake ni ungi nake kurai na attachment nene muno. Nuona mundu urethera mbeca o riri wona fiu no nginya ateithike. Mbeca ni cioneka ugo thina tibia riu thina tibia na akehera. Ngoro yakwa ni yaringirwo muno ni iringi. Riu ri ngikira family atiriri tondu ni ndaingirire muturire-ini wanyu ni tondu nie ni ndatuikire ni ringi gatagati kanyu na aini ri na mafans ri ndikweherera pati gutigirira uhoro wothe ni weka atia warika oni na new well ri ngiuria ni atonge ingika ngai akihea idea akitia tondu riu gutiracemanio ri na ni mamicemanio ni mikanje yothe ni thirikari ri ni twike memorial service ya online na mukimetangatha na tukimitangatha muno ne tugitangathirwo nginya kuria gwa Kigoco FM ngai aro murathima muno ni mwatutangathire na maredio maria mangi mothe ni matangathire no ni kugoca ngai muno no nayo memorial tuoka andu ni mokire na wendo munene muno online aini itu magiuka group ya atangathi na aini akuma na guku Nyandarua to ni guo kwa design no magiuka magitunyitirira muno na magi support andu na guku diaspora andu nja wa bururi andu wa Kenya magi support family ya Ezekiel giririkana ciugo iria nderitwo ni muthuri uria tuku wa Thursday so ya mbere tweka akijira atiriri Karangu kiria gigatigara no nyende gugethera family yakwa handu ha guikara ngira andu atiriri na ngira mundu gwitwo Sir James na ni wa Lawrence tondu horo uyu ni ukinyete handu ni uthiete wega na muthuri uyu andu ni maiyuki horo wake ona ahurukite na mamuhe mbia na wendo ri kindu kumwira mutikana thie guikaria mutumia wa design ithi mumurie ahetwo mbea cigana uma wa ngai na ngwenda gu confirm haha baruthi ndu njikarite thi haha o to ria ngai aturaga muoyo na ngai ni oi nie ona tha ici ndiui ni mbea cigana cionirwo ndiui na ni wi niki ndingithie gwikithia family mathu tondu ti interest ndirarihwo nayo nie ti wira ndari riu ri no thie ndimekithie mathabu ndimorie muonire mbea cigana ngoro yakwa iringwo ni iringi uria atiriri koguo nie na no tondu ndirathinikanie na ndi mundu ri koguo ni muonire mbeca nyingi uguo mutikihe kindu ngiuga tondu ni ngwenda ngoro yakwa ndikanakinye hau ndikwenda kumenya kiria monire na nginya umuthi ndiui niki kionekire no ni njui mbeca ni ciakire atia ni cionekire tondu riu ri mbeca iria murethaga cia thibitari no ria murethagira ri ni athii ni tuka tubange mathiko kimera bangai mathiko wega rekei tumuhe send off ya gitio na komiti ya family na mwena wa aini tukibanga mathiko mari mega muno igongona rikiagira na riu nirio igongona ningi andu ma breakire mawatho ma nginya ma thirikari bana mwaringithia biu kopiu tondu tukira ngai atiriri mothe ni tumenyerere hondo ndio nirio corona kuratuika yehite ihiririe muno mothe ni tumenyerere tondu wa riri no gwiciria ni riri ni nginya yari tari celebration matiari tari macakaya acio matiari macakaya ningi ri aigua cancer stage 4 ona madagitari maria mathomeire uhoro ucio ni maugaga atiriri no yage kuhonwo anyita ni makombe 50-50 no ngai ateithirie no riu tondu ngai wendi wa ngai ni wekika nyu murari na wendi wanyu nake ngai eka wake ri gutiakiri no ndungi tugikirikia mathiko turikia mathiko ri hindi twi memory-ini ri andu ni maheanire riu idea ya gwaka na muri online no turarumirira ni maundu me mothe mathirire thimu-ini actually ona ndiu ikiria gitumaga andu madauti tondu wa riri maundu macio mothe makoretwo live na undu wothe wi public domain ri ona ungienda guthii gu confirm ri taru ni ndu gutiri video ringire ndeheria video icio ciothe ciiko na nie ndiri tareke ngikwire ndugire ndiri kindu kia Ezekiel ngomba gwikira YouTube in fact draina content ine muno ya Ezekiel Jacob igikira YouTube ine no kuga digwikira ni wiki nikita mundu ndakana ni mistaken ndukana oneka nyamukena 1 million uge Karangu ri ni arateithika na kiundu kiriku juga hapana ndikwamba gwikira
no page ni ri tondu nyamu no yothe show yothe ya mathaa matano twekaga ri twamikaga turi o hau ri we thi wone ningi ni handu hothe mundu ekuhota ku access Facebook andu ingi mahota ku access na gukira YouTube wenda video yenda kwenda kumenya kuria twambiriirie thi nginya hau riu ri tuonire haria memory-ini andu ni moka na wendo munene muno andu mambia kuheana mahiga andu meranira na excitement na ni gwenda kwariria andu ndimere umuthi ungigakora handu haraheanwo no korwo ngoro-ini yaku ni uraiguithika nduri kana nduri ngoro ya kuheana ndukaneranire tondu ni kurari na ihinda iritu othuru kau ni kaundu kangi guka gwikwira hindi twambirie gwaka andu ni meranire tugeciria riu pledge ici ciothe cingihinga ri ino nyumba ngirika urio no ni ugacoka ugakora aria meko project ona mahurira thimu ri matiroya na ni mugire ni mugwaka na mundu uri ucuthireirio haha ni mukurino uyu gwitwo Karangu riu ni okuga kuria iri atareke gwira barudi tondu rona turakaga nyumba ya mahiga gwitu gutiri tia te ora na experience gwitu gutiri nyumba ya mahiga mami witu ndakomaga nyumba ya mahiga my friend gwitu ona ni ndageretie gwaka ya mahiga no ndakinya kothi ya kanari ikirema ngirikia na tondu ni wira koguo imwe tutiikaga ona ni no guo akinyira handu ngiona ni ambatira kindu kingi ngiona ngiambatia na kindu kingi tutiikaga project imwe tondu twina experience twikaga project imwe tondu wa gwitikia Ngai na ni kuri project ibataraga resources njiganu tariu ri ni twera family ni tukumiseto ndungithie kumoria inyuire mutigerie gwita andu anyu twethe mbeca kana mwena ki riu ri tarikiriria ngwire undu umwe na haha niho ngwenda kwamba gutheria undu wa mbere tondu ndeto ni ciciaritio muno na ndikagiria andu kiu nikio gitumite ngucarie tondu we ni ui ni rutaga wira wa charity we ni ui wanakora handu ciako irario na wanakihurwo magacoka magaprove wrong nyumite thibitari na ambulance garute mbeca makarigo ici nicio toiga nindi makaga wa kwaria so ndirona atiriri Karangu ahota gukorwo handu ahinyiririkite akirigwo atiriri gugucoka guthia atia na biu ngoro-ini yake ni aramenya niwe wina ma na tukwenda twaririe andu aria makoragwo na information nginya ya mundu ugakora he mundu wina ma yaku nginya ri utari temaka arafu nuona kuri mundu ni na tu story tumwe njiguaga ri ona ngirigagwo ndekite ri uguo ri ukona aya ona kono gucambia mundu ri ni wega mundu agicambia mundu ri akamucambagia na kaundu uramenya ati ona ungiurio ni Ngai ni kuheana nginya no urugame uge riu endu njui matwacemania nae Nairobi ndio mugima wi kuria nyimite tiga kwaria biu na ta unjui whereas ungiurio uria unjui ri ni onawe no uge ndui riu ri reke njuke nguthererie barudi na thererie uyu uranjirorera haha ndimwire atiriri ni tuheirwo plot kuria o turi ha memory-ini twarike memory ri hindu tutihairwo twi live twahairwo the following day na ni kurika nginya mukiuga online na ni ngiuga atiriri na ni maundu ma mothe mandimekaga haha na gutire kindu tharitie ungingira page-ini ya Karangu Muraya uguciona ciothe hau ngiuga ni tuheo plot kuria Gitengera na immediately after mathiko ni tugathie tumione no ria waheanire ni murata wakwa muno na tondu ni anjirie ndikanagwete ritwa riake bakire ngurika ukiuga the same thing anjirire nie Karangu we ndaheana ni undu wa gitio giaku na ndukanagwete ritwa riakwa reke gutikanagie mundu ukamenya ona plot yo thie umigarurithie na wikire maritwa ma mutumia wa Ezekiel no ndakanamenye onake ndakamenya no waheanire riu ri ngikemera atiriri undu wa mbere imitire mathiko mathira fact tuikarire kindu thiko igiri ngimena tuthie tukone plot ire twaheirwo tukiuma guku tugithie Gitengera twaingirira haria university ya KAG kuma hau nginya haria plot iri ni kuingira ndagika 45 drive gucoka gwakora atiriri ku murimo ucio twathire ri gutire mundu no mwe wakite mugunda ni mwega muno no kugutire na mundu no mwe oikaraga na mugunda wa 200 acres my friend no muthi mugatwana mutumia wa ndigwa ku aca koguo ni kwega na no gwakwo no gutingeikarwo gutingeikarega kwa ihinda ririku riri ngicoka o hari andu aria twaikoragwo nao ngimera atiriri mugunda ucio ni mwega no ndungihuthika ihinda riri makinjuria wega ni atia ngimera atiriri ngira family atiriri thii mwethe kuria inyu mungienda guikara na tondu mwina mbia ri mwetha ri na muone hau ni hari mwitikire mugure oho tuikare ha twake hau
na Ngai agiteithia na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno baruthi witũ tondũ family ĩteithĩtio nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Apostle Joshua nĩ mateng'erire na magĩthiĩ na makĩona handũ o kũu wĩteithie o hau maikaraga rĩu na hau mbere andũ hetagwo Maraba hakuhĩ na cukuru wĩtagwo Mũthara na hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na harĩa rĩu tũgwaka-rĩ ngĩcoka online ngĩra andũ rĩu-rĩ haha nĩho family ya decide nĩho hega na haha nĩho magũra na makĩgũra ciringi 550 na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai title ĩkiuma ona rĩtwa rĩa mũtumia ũcio na ihenya biũ na ihenya koguo ũmũthĩ hau twambĩrĩirie gwaka hena title yandĩkĩtwo Sera Ng'au Sera wa Itherero Ng'au macio nĩ marĩtwa ma mũtumia wa Ezekiel M. Jacob tukiuga rĩu nĩ kwambĩrĩria process ya mwako ngira family niĩ kĩndũ kĩrĩa itageka ndigoka kũmũikaria thĩ ndĩmũrie muonire kĩ no inyuĩ resources iria mũkũheana haha towards mwaka ũyũ nicio cigũtuonia nyũmba ĩrĩa mũrenda twake ndĩrĩ ũtaratarĩria hanini njoe power bank thimũ ĩno ndĩkahore tukĩrĩkanĩra nao inyuĩ kĩrĩa mũkũruta nĩkĩo tũkũhũthĩra gwaka nyũmba ĩrĩa inyuĩ mũngĩenda o hau nĩ hagĩte na mũthuri ũmwe mũrata witũ na nĩ architect na akiuga nĩ agwĩtĩkĩra gũtũcorera nyũmba ĩyo free na agĩtũcorera rĩrĩa tũcoreire-rĩ na tũkĩmũria nyũmba ĩngĩhũthĩra ta mbeca cigana no ngĩmwĩra ndagatwĩre nĩ mbeca cigana ĩngĩhũthĩra tondũ tũngiuga nĩ mbeca cigana tũiye gũkorwo tũkũnengerwo agũtwĩra tũmũnengere mbeca arũgamagĩrĩre mwaka ũcio tukimwira atiriri na tondu indo imwe iria ciraheanwo ni pledge andu ni go pledge mara pledge ni ngaheana mahigarori imwe ni ngaheana thimiti 10 tondu tutire na maundu maingire tukirana contractor we atucorere nyumba atucorera nyumba na ithuĩ twambĩrĩrie rĩu gwaka na resources iria twĩna cio na nyumba tũkĩambĩrĩria gwaka nginya ũmũthĩ baruthi nyumba ĩyo harĩa yambĩrĩirie Ngai araringire kĩama tũramĩaka yambirie kũritũhĩra family na nginya ũmũthĩ ũmenye ũũ family ĩyo-rĩ nĩ arĩ na ihinda iritũ mũno tondũ maikarĩte na mũrimũ ihinda inene nginya nyũmba yao ndĩarĩ ndĩhe arĩ na mathĩna mao personal kwĩ kũndũ mararĩ na mathirĩ we nĩ ũĩ cancer na cancer na mũrimũ ũyũ reke ngĩkwĩre baruthi ni no hoye Ngai gũtikanagia na mũndũ wa ũmwe wa aya maratwĩrorera umwe wa family citũ ona mũndũ wothe wacangire ndakananyitwo nĩ mũrimũ ũcio nĩ mũru tondũ ũrĩaga kĩrĩa gĩothe gĩkuo ũgatiga nĩ wathĩnia family but I thank God tondũ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ o ta ũrĩa mũini ũcio ainĩte Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩwe wamenyire atĩ andũ aya matirĩ na mũgũnda nĩwe wamenyire andũ aya me nyũmba-inĩ ya gũkombora akĩhe andũ wendo wa kũruta kĩrĩa menakĩo na tondũ wa wĩhokeku wa Ngai thaa ici family ya Ezekiel ĩraikara kwao nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai family ya Ezekiel ĩna mũgũnda na gũkũ Kitengela nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai andũ acio matingĩina thĩna hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ tondũ wa arata aitũ arĩa matũnyitĩrĩire rĩu nĩ gũkĩgĩte na maũndũ maingĩ mũno maundu mamwe makũraga ngoro yakwa hinya ngoro na nĩgũgatha Ngai kĩrĩa gĩatũmire njuge ngaria maundu maya wĩra ũcio wathira tondũ mbara nene ya Nehemia agĩaka rũthingo rwa Jerusalem kugaga atĩrĩrĩ erire andũ atĩrĩrĩ rĩu tũrĩakaga ũũ tũrĩakaga tũkanyita indo cia mwako na guoko kũmwe na mwena ũyũ ũngĩ tũkanyita indo cia kũrũa mbara nĩ ũĩ nĩkĩ tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ rũthingo rũrũ-rĩ nĩ cirwĩhĩtĩire ngimenya atĩrĩrĩ gwaka nyũmba ĩno nyambĩte kũnyita indo cia mbara na mwena ũyũ ũngĩ nyitĩte indo cia gwaka nĩgetha nyũmba ĩno ĩrĩke tondũ makoo nĩ gũthikĩrĩria ciugo iria iraragio Karangu nĩ nyingĩ mũno nyũmba ndĩngĩrarĩkire na nĩngwenda gũthaitha andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ndũkanacambie mũndũ ũtoĩ baruthi andũ amwe wonaga gũkũ tũrĩaga kuma kanua-inĩ ka Ngai direct from the source andũ amwe wonaga kĩrĩa ũtuanaga nakĩo baruthi some years ago ndagũrire handũ gũkũ Nairobi na ngĩtharĩrio I know the pain ya mũndũ rarĩ na kĩndũ agĩkĩruce anyita no tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ
Ngai ndaikarire muno atahete handu hangi ha guikara na korwo na Ngai ni mwega muno tondu baruthi korwo Ngai araheire hindi teno kungiratuika ni mbeca ciene Ngai madakwira woi thaa ici niguo mundu onekaga na kindu kigeni gakari karia ndiratwarithia korwo magakari kau ni ka hindi no tiga kari ka mbere korwo ni ka hindi no ndiu kuria ingitwarithagiria no kiuria kiria ndireyuria kinene ni riri baruthi ni gutiga turitiga gwika wega ni gutiga turitiga gwika wega tondu mundu wothe urathie gwika wega njugu maciro uyu mwena uyu na hindi yo woyagirwo tareke ngwira ni ndoirwo ni andu hakuhi muno andu aria tangeci andu aria mathekaga nani na mahuragira thimu arata uracemania na mundu ugakwira gura cai ukamwira nyua akiuma kauga no na kimundu kiu ndakira kigura cai na kiagura uno reke na mbeca nyingi na cai no wa 50 baruthi ona konda korwo harite atiari angikorwo miaka yo we unjui twacemanagia nawe ni ndahota gukugurira irio ri na tutiakiambitie gwika maundu maya ma charity ri fiu baruthi ni ngwenda kwariria arata hakwa tondu mundu ahiragwo ihu ni muratawe na akaruga mahu maingi wonaga guku barabara andu ti kunyitwo manyitirwo kia hinya mahirirwo ni aratao na muratawe akiuga nie tinie nawe ukona tondu murata guo ri na ni aruga ri ukiuga reke ndere the same case applies mundu thiku ici acambagio ni murata wake na ni ngwenda kwariria murata wi hau angikorwo ni wonaga wi murata wa murata ucio waku angikorwo ni wonaga wi sister wi brothers keeper ndukanaririre mundu ndukana mucambie ndukana muigirire kigenyo tondu kigenyo ni kiriruo tugaga kumenwo na gucambio ni irio cia mugendi no rimwe irio cia mugendi ni igiaga ni iruraga cumbi muno hindi ukorete uracambio ni mundu uria ui tondu baruthi ri reke ngwire nyumba iyo ni irakirwo nyumba iyo ni irarikire nyumba iyo ndakinya hau turia Ngai aturaga muoyo na muthuri wetagwo Katiko mwendia wa mahiga muthuri ucio no ura provide mahiga ma nyumba iyo nginya kurika na reke ngikwire ndamagiraga kundu gwetagwo Komo oni mwene ni ndurite thiete hau ndira family atiriri hei mbeca cia maguta ma ngari ndira metie fare no ni na ngoro-ini yakwa ni ndaiguithikaga atiriri ni ngwenda kuruta project ino na baruthi tondu ni njui ni ngutura muno muthenya umwe ni ngeta nginya arata akwa kihinguro kia nyumba ndimere ukai inyuothe muone uria Ngai ekite muturire-ini wakwa tondu angikorwo ni kuhanda ndirahandire I know ndinahanda tiri-ini muhinju ndirahandire tiri-ini munoru na ngucokerere ngwire uguo ndirekire uguo mwathani arandeithirie kurugamirira nginya urarika gwitu gutiri riu ruo ruria rukoragwo ngoro-ini ya mundu ni ruru na rimwe ri Jakubu 5 mweri wa 16 yugaga umburanagirai mehia manyu nigetha muhonagio ngoro imwe citingihona mundu atangiaria thengio ni tondu wa kuhe chance ya kwaria thengio tondu rimwe ndeto ni cikinyaga na cigakinyira nduru ukaigua mundu ni aragucambia aturia murite mbia na mbeca iria cirerwo ndie we nduri treasure we nduri treasure na we nduri pattern pass ya mbeca icio we uri o hau we ni platform ura create ya gukinyira andu marute mbia na tureke ngwire mbeca cianoneka nyingi kugerera platform ino Ngai na negathi mutu ciana andu aingi muno manateithio na orona ni hindi iyo ngatigwo ndio na mathina makwa ndigũteithagia nigetha niĩ ndeithĩke muthenya wakwa wa gũteithĩka wakinya Ngai ndakagerera njĩra-inĩ icio ngeragĩria andũ arĩa angĩ cia gũthiĩ kũmahoera mbeca ningĩ reke ngwĩre kũrĩ andũ meciragia atĩ okay he ũndũ ũmwe nguga na nenda njĩtĩkĩrio njuge ũũ nĩ kũrĩ andũ monaga kamweke hĩndĩ ĩrĩa kũima ndwari na rĩu tondũ nĩ monaga kamweke ga kũrĩa kĩndũ rĩ meciragia andũ othe makoragwo mamahana mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku rĩ angĩona mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ onago nake ti mwĩhokeku angiona we ni anarira ndwari ri onaga onawe no ukurira ndwari no yo urarira mundu umuthi baruthi wanageria guteithia akaremwo onaga andu angi magiteithia ageciria ni biashara na akorwo hari kindu gĩitĩrĩire aini na andu othe mundu wanagia na ritwa inene thi ni giki ni kuiguirwo ũiru ni andu arĩa mamukuhĩrĩirie
Tondũ ngĩigua mũndũ ũraria ndeto njũru ciaku mũndũ ũcio ona angĩkuonera kanya ũtukũ no akũrage. Nĩ harĩ andũ aigana ũna he mũndũ ũtendaga andũ mateithio na mũndũ ũcio hana nĩ ngarĩ kana nĩhitie ĩrĩa ĩkomaga mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe ndĩkĩrĩa nyeki no nĩ ĩragiria ng'ombe ĩrĩe akomete mũharatĩ-inĩ. Ta rĩu rĩ ngwenda gũkwĩra ũtorĩa Ngai atũraga muoyo. Ciugo ndĩrerirwo nĩ nyina wa Kamotho na nĩwe mũtumia wa design aranjĩrithia atĩrĩrĩ, Karangu matuko marĩa mothe tũgũkorwo tũkomete rungu rwa mabati maya ona tũngĩkariganĩrwo nĩwe Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ ngoro-inĩ ciao rĩ nĩ moĩ atĩ nĩ marehereirio mũrigo ũngĩamagia na mũrigo ũgiaga andũ aingĩ. Andũ ũrona haha barũthi nĩ andũ aingĩ mũno mathĩnĩkaga mũico wa mweri nĩ tondũ wa mbeca cia nyũmba. Angĩkorwo harĩ kĩndũ Ngai akũheaga ũkaigua nginya meciria maku nĩ mahorera nĩ hagũkoma. Ti kuuga we ũtahetwo Ngai nĩ agũthũire, bata nĩ gweterera mũthenya wa Ngai wĩke atĩa ũkinye. No barũthi ngwenda kwĩra andũ angĩkorwo nĩ ũhũraga cioneki cia andũ arĩa angĩ Ngai ndagakũhe kĩoneki ta kĩu. Na kwanja ũkahũra kĩoneki kĩrĩa mũndũ ũngĩ aranyitĩra Ngai itemi. Tondũ mũthĩ mũtumia arĩ gũkuĩrwo wa ndigwa ndatuĩkaga mũtumia wa thuri gũkũ. Ngai augaga niĩ nĩ niĩ mũthuri wa atumia a ndigwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũteithia mũtumia ta ũcio ũkoragwo ũkĩnyitĩra Ngai itemi directly. Ngai nĩ ũkaga gũkũrĩha. Na reke ngwĩre barũthi no njage maũndũ manene tondũ ndĩ o mũndũ, no ngorwo ndirĩ na mbeca nyingĩ tondũ ndĩ o mũndũ, no thĩnĩke ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩ o mũndũ, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya marigĩrĩrio makwa nĩ magatherema tondũ wa mawega marĩa twĩkaga. Atĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio wothe gĩkeno gĩaku gĩtirarĩ we gũteithĩka ta mũtumia ũcio ateithĩke. Tondũ idea yaku ndwathiaga kwĩmathĩra ngumo, ndwathiaga gwetha mbia ciaku, waingĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wa design nĩ ũndũ wa mũrimũ. Barũthi reke ngwĩre nĩ twahũrwo nĩ ndagũthwo na ataki nyingĩ mũno nginya niĩ mwĩrĩ wakwa ngaiguaga biũ ndĩ mũrwaru na ngarigwo nĩ kĩ rĩu njĩkĩte. Ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akanjĩra niĩ ndĩretha kĩrĩa kĩragũthĩnia ngaga na hĩndĩ ĩyo ndĩirwo nĩ kĩongo ngaigua biũ nĩ kĩrandĩa. Ndathiĩ na gũkũ ngaigua ndĩna thĩna, ndathiĩ ciana ũkaiguaga nginya hĩndĩ ĩyo tũkĩhingũra nyũmba mũthenya ũcio ndahũrĩirwo thimũ twĩ live, kana gakwa nĩ gakonfacire na kagwa na karingĩka. Rĩu atĩ mũtumia no mbũ arauga kana gatwarĩtwo thibitarĩ. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ ũrĩa nyinaga atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara rĩu thaa ici nĩ kega. Thaa ici ona niĩ ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ no ngũgoca Ngai. No njuge atĩrĩrĩ andũ aya maikagia mĩguĩ kũrĩ andũ arĩa mareka wega o hĩndĩ ĩrĩa mũgarĩkia gũtũnyariga ona inyuĩ no rĩo mũkambĩrĩria ona inyuĩ kũnyarirwo. Barũthi nĩ kũrĩ na ruo rũnene mũno nĩ tondũ mathĩna matikaga. No rĩu nĩ maratũma atĩrĩrĩ ona waigua ona andũ nĩ marakũhũrĩra thimũ makwĩra ũgathiĩ ũteithie ng'ania ũkona wĩna ka platform na mũndũ ũcio ndarenda mbeca nyingĩ nĩ 320. Ũkaigua wĩna platform ĩngĩtũma andũ mateithanie. No rĩu platform ĩyo rĩ angĩkorwo wamĩhũthĩra ũguo andũ nĩguo marĩkũhũraga ũkona ndũreke ndigane na ndeto icio. Karangu we nĩ ũĩ wanaingĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa kwĩna mbara nene mũno makĩria. Ndiendaga kwaria ndeto icio na rĩngĩ nĩngũciaria ica ikuhĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ ndagire gũteithia nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. We nĩ ũĩ ruo rũrĩa ndarĩ naruo rũnene mũno. Ndaingĩrire bengi na wheelchair na niĩ kĩrĩa gĩtũmaga njarie ũhoro waku na courage nĩ gĩkĩ. Ndeto cia nginyanĩrio rĩ nĩ njũru mũno tondũ mũhũrithania wa ndeto ugaga mbeca nĩ ndĩe na andũ aya matiugaga na ndeto ingĩ. Harũ ici nĩ citũ nawe na ndũkere mũndũ. The same case apply. Ũmwe wonaga magĩka wega nĩ makwĩra ndirĩ magagũkuoera nĩ andũ mathũkirie ngoro. Ũkonaga ta rĩu barũthi rĩ gũtirĩ na kĩhoto gĩaku gĩa gũtinda ũkĩrutwo thibitarĩ na ambulance atĩ no akorwo hena ruo runene mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Nĩ ruo rwa kũhũrwo nĩ mũrata, nĩ ruo rwa kũhũrwo nĩ mũrata, nĩ ruo rwa kwĩrwo kĩũndũ uramenya deep down your heart ndwĩkĩte. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ
tutigatiga gwika wega Faulu ugire atiriri mutikanate ihinda ria gwika wega tondu mwaga gukua ngoro Faulu ni amenyaga andu ni makuaga ngoro ona ni ngukwariria oro nawe tondu Ngai ni akuhete platform ya gwika wega ona twahurwo atia tutikanate ihinda ria gwika maundu maria mega tondu twaga gukua ngoro hindi ria yerekereire ya kinya no tukagetha ukaigua mundu eta andiki a mohoro Faruthi ukaigua mundu eta ati mauga marenda gwita auditor okay audit mbeca iria ciatumirwo ri kuma muthenya uria twambiriirie show ri cihuthikite atia ona ti thina ona umuthi mangienda ta rugi thi record ciothe citikire na kou ona umuthi mangienda guthie gwika ri ti uru no ruo ruria runene mundu ayuragia ni riri mwathi gwika audit tondu mutiretikia mundu ucio hindi yo murathi gwika maundu macio mothe ri mutiuritie mundu ucio kiuria nie ni kuigua ndiraigua na andu mwandiki wa mohoro akuhuragira akwira atiriri na ndina ga story gaku ndirerwo ni cafe ukamuria kahana atia ati kwa hatuika ati ni urite mbeca ukamwira ngamera openly acio marakuriha ndukarege kuruta wira ukorute wira ucio angikorwo ni ndite ri uka makuiguithie tondu matingikwira ukio cafe story makimenya matire na umoriku ucio kiria nguga ni atiriri mundu wothe wikaga wega mundu wothe uteithagia andu ndukanatige guteithia tondu wa cambi ni njui gucambio kwiruo magerio na gucambio ni megukorwo ho uguo no nginya tumetikire ndakwira wakorwo wakua ngoro we ndugateithia mundu nginya your neighbor agathinika wi hau no kauga ndukwenda andu mamenye ino ndanekirwo Kilimani ndehete mundu studio agateithika ngahuraga selfie karia mundu ahuraga tukerwo ati ni journalist uri ati marari ambia nake kiria kiendeteire ni tondu mundu ucio ni munene wakwa anjite ndimurehe you can imagine ino ye Karangu ndoigete ndigateithia mundu ungi njaka ningeteithania ndu twothe thitari ngarute mbia riu muthi ri riu ri reke ngikwire twana huru bara nyingi Faruthi tondu andu matimenyaga tucabaibaga atia tondu ona mundu uri kuhuraga ndakuhuraga tondu wa kindu kingi kindu kia mbere ni njui tuhuragirwo ni riri andu meyuragia atiriri andu aya macabaibaga atia how do they survive niki gitumaga andu aya ri matirathina mundu ageciria atiriri kiria akariganirwo ni kuri hinya uturagia mundu wikaga wega ndaturagio ni hinya wa guku ongeruta wira wa Ngai ri Ngai no ukuroraga tareke ngwire ungitinda mugunda wa Ngai ukirimana gaciri kabanga karia Ngai ukaga gwaku na itinga oiga ati muri anguru tondu ti muri anguru Ngai ti mwaganu uri andu makoragwo mari aganu koguo tutigatige gwika wega tariu ona ndacambio ri nyumba ni irarikire ya ogicambagio turathio tureka event nene muno ya kumihingura ndamionire ona niyo etumite actually ndiakoretwo ngikurumirira muno ndirari online na reke ngikwire ndaugire na ngoro yakwa tondu muthenya uria ndamenyire ati niguo njireirwo na ni ndaugire ndimikaga sure ni nda update haria nyumba ekinyite daily na ngimera muthenya uria ngameneana ndika update hindi ingi na ndirakwira njirega kuguo muthenya ucio wira wakwa uragithirire Jesu ahonania Kaperinaumu no guthia thiaga riu ni ndire hau njoke kuo ndimorie muraikara atia tondu Ngai mission ire arahete thiini wa family ya Ezekiel ni ratuikire accomplished na Ngai ucio ni ukundongoria riu anjire atiriri Karangu tondu ni waruta wira ucio ri in fact I'm eagerly waiting kuona uria Ngai agika tondu ndiramenya ndirekire undu ucio na ngoro theru ri Ngai ni atia nake ati mama mundu eroragira agika project iyo yothe hakona mbeca nyingi no ndungigia tama nduri na reke ngikwire hindi yo wina mathina na wina mathina hindi yo we gwaku ni kurabatarania no tondu uraiga atiriri tondu ni ngoro-ini yakwa ndigukite haha kuoya mbeca ici ciene Ngai reke gwakwa guikare na mathina o maku reke ngwire Faruthi Paulo kinyina andu akiuga ni tutagie ingi no ithu tugatigwo turi o athini riu natiga horo wa Paulo tondu Paulo no amatongagia na kiugo ri kuri andu aingi muno manateithika gutugerera na ithu tugatigwo na thina very true no kamenya na bia ni ciatigara no idea yaku ndirathiaga itigare muri Faruthi reke ngikwire na niguo ndirerire mundu ungi nyumba ino twaka twekira nginya ceiling ngarugamaga hau ngamera andu a Ngai tuhei mbeca cia ceiling ngo tukaheo 100 hau
Kaikaruga mo hau ngamera tuhei mbeca plaster tukaheo 50 hau skimera reke inde mwire ono ndireka no njikare gwakwa sitting kanyumba gakoragwo na hande mere hey no nie tondu nie ndire na thina ri yakwa ndiriketie yakwa ndihurite ndiikite plaster no tondu bata wakwa munene nduma hajuke njethe mbeca guku thii ngeke plaster gwakwa ndingitindanira baruthi witu ngaigua ngoro-ini yakwa ni ngwenda gwika atiri gwitikia Ngai mwathani tondu we niwe wanginyirie haha we uratumire nyumba eno erike na he mundu wahoire ni murata wakwa muno witagwo Mugunyi akihoya akiuga atiriri tuma uri hindu twero kana gakwa ni karwara na ni maga confess re gakigwa tutarikitie show andu aria twari nao kuria ni maugire me tuguthi gwakwa makahoya na Mugunyi ri eko uri akira mwathani atiriri akihoya ni ndaiguire mahoya macio na ngeigua ni very powerful akiuga mwathani tarora tuma kuhingura nyumba ya ndungata yaku Ezekiel indiku piu na nyumba eno ya ndungata yaku ti ndiku na niwe urehokeirwo kurugamirira nyumba iyo yothe mwathani ko tangiteithia ona akeke atia arikie no kaigua mundu baruthi riu kire gituraga mundu ni giki mundu rauga mbeca ni murite na nginya we gwaku ri nginya we gwaku nduhotete gwaka ndutete kuhura plaster tondu wa mathina maria wina mo we mwene no ruo ruria rukoragwo ngoro-ini ya mundu rutikoragwo ruo ati tondu wa gucambio gukorwo ruo rwa kwiyuria atiriri ikorwo andu aya marauga uria kuri mundu nikiona ndeka giki kingitumeciria ugu hindi yo gutiri kindu wikite hindi yo mathina maraguthinio ta andu aria angi hindi yo urakomba ta andu aria angi no tondu ni wageire mwihitwa na ngoro yaku ati nduguthiete gwetha mbeca kuu we nduguthiete kuhinyiriria andu aria angi ukauga atiriri ndikire na thina reke njiganire baruthi ni ruo ni horo wina ruo na horo muritu na tondu ndiramenya kiundu kiria ungikorwo ukigerera kio ndiragucaririe tondu Ngai arokurathima muno ni ndagire mundu unginyumiriri tondu ndari o gitanda-ini uguo ndaruta BFF ndacokirio thibitari gikoma na ni njui ni kihinda gikorwo gikiritu muno na ukiuria Ngai ciuria nyingi tondu uragia baba bio no ndirutire oguo wothe ndeithie njoke kuma guteithia ndirario ni guteithia gwakwa ucio niguo thina uria riu munene uthinagia mundu uragia atiriri kai mwiki wega atwikire niwe uri huragwo uria ndageria gwika wega ukona bara ni yoka no kiria ni ndiraugire ni giki ni njui aria matuhuraga mari o muoyo na ni njui uria Ngai endaga tugatwika no tugatwika kiria nguga ni atiriri ni ndigatiga gwika wega ningikacemania na mundu wina thina njigue ngoro-ini yakwa ni nguhota kumuteithia mano ngamuteithia tondu ni njui ni mugunda wa Ngai handaga na ni njui muthenya uria ngatua ni kugetha ona inyui no mugaconoka na inyui mutunyarari kabare ningireke ngwire baruthi kaba mundu akunyarare ukira akunyararithie those are two kana nyararithie wira wa Ngai kaba mundu akunyarare piu ukira akunyararithie tondu unginyarara we mwene ri we niwe at a personal level we niwe wanyarara tiga kuruga na gukunyararithia hatari na kihoto unginyararithia kuri andu ri tariu ri aria maugaga mbeca ni ndie ri ati mbeca cia mugunda ati turaugire protein ya heanwo na twacoka turauga ni twagura ri na ndiramatuma nginya kambuni ngamera atiri mutithie kambuni etagwo iganjo murie kana ni turarihire akwo ni gutuhe maratuheire ri mutiuke munjetie 550 akwo ni ngire nacio eto ci igathirwo uguo no ngwenda kuga u ndina ruo rwa ngoro andu acio ni matihagia ngoro nyingi na ngoro cia andu aingi aria mendaga gwika wega makaremagwo ni gwika wega tondu andu aingi riu wonaga matekaga wega ni mekaga wega tene no hindi ria marituheirwo ni muturire ni undu wa andu magitiga Ngai aromateithia muno Ngai aroguteithia wendu kana tuike ati we niwe gitumi kiria gitumaga mundu arari atari toro akirira ni undu wake na Ngai ndakana reke tondu no ireke ngwire no uge ni ndie unyitwo ni gathina waririkana ciugo iria warithie ukambia gwicokera ati mundu ta Karangu no aguteithie no no wamwaririire na ndwari na evidence no ni urenda guteithio gutire kindu kiuru tondu gutire mundu umenyaga rucio rwake ningi baruthi ri ndakwira atiriri ni uru muno tariu ri ni uru muno ngicemania na ngari nyambie kuruma ngari iyo ngiuga no uria arite mbeca ciene nginya ni aragurire ngari
ngorwo ndaruma Ngai uria urakuheire na macio ni mahoya maku uturite hoyete Ngai akuhe ngari na okay imani no ima wakuta gukora nginya ngari iria uraruma ina roni runene muno Mombatha muhindi no gutengerera atengeria mundu uyu nawe uramuruma ukiugaga ni arite mbeca riu akarigwo atiriri ndeire ku na niguo thinikire guku ni uria nguriha ngari ino so ni ruo no iguru ni gukiri Ngai ni horo muritu ni njui ni twahota go pass information ni nyuma na bata na information iyo ikinyire andu. Thank you so much. Ndaturirwo muno Ngai akurathime na ni nduragwo tondu na ni njuta wira wa charity na ni njui mathina maria ndanagerera na ni njigua uru mundu akimenererio na agicambio tondu njui sacrifice iria mundu ameka nginya mathaa make maguta ma ngari na ndwetia kuria urateithia tondu emu yaku ni guteithia uguo sacrifice aga mwiri waku indo ciaku na mathaa maku nigetha urute wira wa Ngai so Ngai twakurathime muno ona korwo kuri mararirie kuri turonaga wira mwega wa Ngai uraruta na ni tuwi makiria mothe Ngai gukurathima ni Ngai ni njui ni akundathima to nake ni njui niwe uraheire nya wa gukinyia project yo hau na ndirahoya Ngai utuko na muthenya ngamwira ona korwo ni akundathima ndagaikare tiko mutengeria ndiramutengeria no ndagaikare nigetha riri muthenya umwe ona acio marajagirira ri ngatuika kirathimo miturire-ini yao kacemania na mundu ndimugurire kindu ndimwireke gikiria ndikamuririkania no deep down my heart ningakorwo ngimenya ndakugurira nigetha muthenya ungi ndukanacambie ndungata ya Ngai Okay, thank you so much Karangu na ngukwira riu ti maithori timo tondu raikirie rwimbo rwaru riu ti maithori tondu riu kigongona-ini tutigucoka guthie kurira God bless you so much Farodhi so kio kia muico kwenda kwira andu ta thata ya ngoma ndiramona guku na aria ngia Caroline ngwenda kumera atiriri iguru ni kuri Ngai na Johana ugiria atiriri ona ingire mu ni kwirutira wira iguru ni kuri Ngai ungiheana uhoro wakwa wega ndinetetera no ndaria ndi mbere ya Ngai ucio nigetha tondu nake ni wa mari ni oyo uhoro wakwa wega na wira wakwa enaguo ndimere atiriri tunyitagirerei tuhoyagirei turi andu ni twikoraga mbara-ini na rimwe ri Farodhi riria ugutuma ukuhinda tari uria kwaria ri no wahonia ngoro yakwa ndaigua ngoro yakwa yahona tondu ndirariga gwatiriri na andu mo matiendaga nginya gucemania nawe hindi iyo andu mo ni maguikaraga kuraihu ondu na nginya arata aku ni monaga tari toguo rerwa ri oguo no andu amwe reke ngikwire thina wao munene uraririri mareciragia project ndi kurika riu kire gitumite nginya amwe makire ri ni kumenya ni rekire atia by the way ngagwire na ndani anambia ri nginya aria maragia matwikire arata akwa gutire mundu riu ngiaria hindi ingi na ngicoka studio ri eto ndagikarangire ndaigua wega ri ona no matuma message na makangeithie muno twi mitambo-ini no turathikiriria ni tondu riu ri kiria marahuraga ri Ngai ni arugama nakio na ngona ngoma ni akoragwo handu-ini hau na Ngai ari oho ningi Farodhi Ngai agika undu munene ningi muno nginya ndarigirwo kai Ngai na reke ngwire Ngai ndangiuma uhoro wira uria wambiriirio ni Ngai urikagio no Ngai turi o hau ri tukira andu atiriri tuhei mbeca cia gwikira mucii uyu gate na perimeter contractor witagwo Sam agitura ni 150 ngiheana namba ya nyina akamotho itetekia Ngai ati 150 ciatumirwo tutaumite hau na nikio gukwira mundu gwitwo Karangu ni kuri andu magwitikitie very true na ni kuri andu matagwitikitie aya magwitikitie ri no mangigwitikia he mundu eraga atiriri nona mwaka uyu ni kuri mundu Ngai atarenda amukoro hakuhi nake ni kuri andu Ngai arakwehereirie and you accept that ati ni kuri andu Ngai no nginya ngira kwehereirie ni kuri andu marokire muturire-ini waku ndina mani uthondekete arata ingi gukira thu mwaka uyu na witikie ma ndina arata ingi muno arata aria winao Ngai ni arabangite meguka muturire-ini waku ari mareherire ri no nginya mangireherire andu acio tia guigarania nawe ni tondu kuri andu riri kuri andu matoka muturire-ini waku uteithia ni kuri andu mataguo ni gukorwo muturire-ini waku na Ngai ni ameheragia agatigia aria mugiteithania uguo kiria ngwenda kuga ni atiriri iguru ni kuri Ngai na ni ndiri na uru na mundu ona acio maratucambirie nigetha matutindike tuhote kurikia nyumba iyo on behalf ya aini othe aria maratunyitiriire aria maranyitiriire kioneki kiu Ngai amarathime na njire andu arata yakwa ona ungitengera hau YouTube rore Karangu wa Muraya uni subscribe no ukundwikira kira ona wina rwimbo ruru ni rwikirite kuo rwetwo ruti maithori
ngade na nyimbo nyingi muno ingira hau usubscribe na Ngai ni agukurathima. May God bless you. Thank you so much. Tucoka twire andu atiriri inyuo mwiteketie wira witu tuhoyagire bana ni nyingi bana o mahoya tu tuhoyagire yeah. All right, thank you so much. Mundu ngenda kwaria na Karangu. Facebook ni Karangu wa Muraya. YouTube ni Karangu wa Muraya. Na kuu no uthio subscribe na wirorere nyimbo ciake. Na mundu ngenda gukinyira na thimu. Kana bano heane gakwa gatiri thina. Ni 0728 238 170. 0728 238 170. Okay. Thank you so much. All right. Thank you.